kuhanĩrĩria mũno tugerege boy child na girl child ũgakora kwĩna cases cia defilement tene nĩ tuonaga makesi maya me maũndũ ma andũ agima gũkorwo makĩdefile ciana. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ciana na ciana iria ingĩ, mwanake wa mĩaka 15, mũirĩtu wa mĩaka 16. So ĩyo nĩ challenge ĩmwe. Challenge ya kerĩ nĩ gũkorwo atĩ maabithaa ma borithi matingĩkorwo marĩ kũndũ guothe. So by the time cases ici iratũkinyĩra, rĩngĩ nĩ wakora kwĩna a lot of time has passed. Ta rĩu case ĩmwe ĩrarĩ ho he mwana ũrakoretwo na nda nginya mĩeri 5, mũciari nĩ aramũtwara kiriniki. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩna ũgwati mũno tondũ mũciari nake nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ena responsibility ya kũripoti borithi kana gwa cibũ kana kwa assistant chief mwana angĩkorwo nĩ ohete nda, tondũ gũtirĩ njĩra ĩngĩ mwana angĩkorwo ohete nda atangĩkorwo nĩ defilement. Na yakwa nĩ atĩ ũndũ ta ũyũ kũhuanĩka he bata tondũ nĩ njũĩ tũrĩ na aciari ega na tũrĩ aciari aganu, nĩ tũkoretwo na cases mwana akoha nda na mũciari nĩ arageria kũhithĩrĩra mũno nĩguo hagĩe na ũndũ wa kũruta nda ĩrĩkũ nda ĩyo. No rĩtana nĩ atĩ ũndũ ta ũcio kũhuanĩka, wa mbere nĩ gwĩtĩkĩra na tũcoke tũtuĩke andũ a kũripoti. Tũripoti ĩno kũrĩ maabithaa ma thirikari, either cibũ, assistant chief, ona akorwo nĩ kũrĩa thibitarĩ-inĩ, nĩguo makinya marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkinyũkio makinyũkio. Tondũ ona to kuoha nda peke yake, kwĩna ũhoro wa mĩrimũ na maũndũ mangĩ ta macio. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũmenyete ũhoro ũcio. Tena mũno makĩria ma ũguo tũramenyire, mĩeri 5 nĩ kahinda karaya mũno. Ona mwana ta ũcio kwa mũtino akorwo nĩ aragwatagio kĩruta mũrimũ, mĩeri 5 ona ndawa iria angĩheo rĩu ũmũthĩ itingĩmũteithia. Nĩkĩo hakorwo hena bata mũno o hĩndĩ ĩyo ũhoro wĩ mũhiũ twakinyĩrio tũmĩrĩrio nĩguo tũkahota kuoya makinya mangĩ marĩa mangĩhota gũteithia mwana ũyũ. The other issue is that kitu hapa nyumbani kuna shida, amedhulumiwa, mwananchi ameletwa hapa kudhulumu client ama mwananchi. That is an exception. We have measures in place, its liberties, freedoms. Tuko na the National Police Service Act. It's very clear about hizo wanaweza fanya kazi pamoja sana na kwa karibu sana na wananchi. Asante sana. Hapa Kabete tuko na duty officer watakueleza. Ukiuliza nani ako standby kwa accident, wana technology in policing. Tuko kwa social media platforms za kijamii. In fact, kwa nini mwananchi anapiga simu? Tuko na control room huko Kiambu. And it comes almost real time. And now we are mandated once it comes. I want to point out that all the eyewitnesses, 50 of them, until statement yon moya. Ole mwanike ona to ikirogo karora kesi yo. Kona haina story kera hata itajeka. Negura hore to pa meiro to gathi kuhora kire to assignment sukuru to